Ruto na thengia yake gũkorwo akĩonekana gũkorwo akiuga atĩ nĩ gũthiĩte na mbere na gũtongoria thirikari ya Kenya Kwanza, thirikari ĩrĩa ĩragĩathana. Nĩ kuonekanĩte ciũria kana nĩ ĩrakorirwo na kahinda karitũ mũthenya wa ira gũkorwo agĩcokia ciũria icio, abduction mystery of state agency in crime. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Alfred Keter ũrĩa wakĩrĩ mũmbunge wa Nandi Hills gũkorwo agĩkĩnyitwo na makĩria gũkorwo agĩkĩmũ kana gũkorwo agĩkĩnyitwo na njĩra ĩtaũĩkaine kana njĩra ya kĩeha, njĩra ya magigi, njĩra ya ruo, harĩa yũĩkaine ta abduction mũthenya wa ira rĩrĩa akoretwo agĩkiuma kanitha kanitha na gũkakĩonekana gũgũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩũkĩrĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ police brutality na makĩria maũndũ marĩa monekanĩte gũthiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ wothe ũgakĩonekana gũkorwo ũkĩmũrĩkĩtwo na njĩra ithiranĩte nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation, ũhoro ũrĩa ũhetwo warie nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ ahithũrĩtie nĩma nĩ gũkoretwo na ngayũkano gatagatĩ gake na his boss President William Samoei Ruto. Ũhoro ũyũ naguo ũgakĩonekana gũkorwo ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene na agakiuga atĩ rĩu kũrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩhanĩka, no na agakiuga atĩ ona harĩ na andũ maingĩrire thirikari-inĩ na gũcoka gũcambicũra ndũgũ njega gatagatĩ gake na President William Ruto. Kenya yet to submit Raila African Union candidate, atĩ thirikari ya Kenya ndĩrakorwo ĩkĩrekereria mũndũ ũgwĩtwo ti kana kũneana rĩtwa rĩa Raila Amolo Odinga gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ tũngĩkiuga nĩ kĩa mũikari gĩtĩ wa African Union ta ũrĩa gĩathĩrĩirio, na makĩria ũhoro ũcio ũgakĩrikĩrio nĩ ngathĩti ya The Daily Nation Kenya. Ambĩrĩrie na ũhoro ta ũrĩa ũrĩkĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard, page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno. Nĩ kũrarĩ na kĩeha makĩria gĩthagathago mũthenya wa ira, na nĩ thutha wa ũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũrĩa wakĩrĩ mũmbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na makĩria kuonekana agĩikio ngono na makĩria nĩ maabitha a borithi na njĩra ya kũhũthĩra hinya. Keter na makĩria arakorirwo agĩgĩikio ngono nĩ maabitha ya barabara-inĩ ya Nyĩrĩ na makĩria Nyĩrĩ Road in Kileleshwa, harĩa arakĩrĩ na mũtumia wake oro hamwe na ciana ciake. Gũkĩrĩkana atĩ marakoretwo mauma igongona-inĩ rĩa kanitha, kanitha-inĩ wa Holy Trinity Catholic Church. Maya mokĩte rĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Alfred Keter onekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkĩra thirikari ya President William Ruto na thengia ya maũndũ matiganĩte kuonekana magĩkĩonekana itemi-inĩ rĩake gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ wathani wa President William Samoei Ruto. Gũkĩrĩ ũguo, andũ matiganĩte nĩ monekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ the abductions kana kũnyitwo kwa hinya kwa andũ arĩa tũngĩkiuga nĩ arĩa monekanĩte gũkorwo matekũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Kũgerera video ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkĩoywo, nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Alfred Keter agĩkĩrutwo ngari-inĩ yake na gũcoka kũingĩrwo ngari-inĩ ya gĩthirikari na ĩrĩa ĩrarĩ na registration cia KBE 256H na makĩria ĩrĩa ĩracokire gũkorwo ĩgĩthiĩ kana ĩgĩthiĩ kana ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ the opposite direction. Gũkĩrĩ ũguo, mũtumia wa Alfred Keter oro hamwe na ciana ciake nĩ iraiguĩka video-inĩ ĩno ikĩgeria kugĩrĩria mbu na kana kugĩrĩria na njĩra ya ruo rũingĩ mũno, igĩkaia gũtetio kwa kana igĩtetia kũnyitwo gwa ithe. Kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo na makĩria nĩ the National Police Service, nĩ ugĩte atĩ mũndũ ũĩkaine ta Alfred Keter nĩ akinyĩtie mbere ya rũhonge rwa ũgacũrũ gũkũ bũrũri-inĩ DCI na makĩria mwena wa Kiambu Road, kũrĩa akoretwo agĩgĩikio kana akĩhũngwo mahũri na gũcoka gũkinyio ceceni-inĩ ya Kamukunji. Maya mokĩte rĩrĩ tũngĩkiuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta Alfred Keter na makĩria kana itanaingĩra hau nĩ atĩ toguo ndagũtarĩ akoretwo agĩikio ngono na gũcoka gũtwarwo kwĩ maabitha a ũgacũrũ DCI. No na gũkĩrĩ ũguo, kũringana na obitha ũmwe na ũrĩa warĩtie na ngathĩti ĩno ya The Standard, nĩ ugĩte atĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe monekanĩte gũkorwo makĩmĩũkĩrĩra na makĩria arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetia thirikari ĩno yake na makĩria kumanagia na mĩrũrũngano ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩkĩhĩtũka na makĩria thirikari ya President William Ruto marĩ haceke. Gũkĩrĩkana atĩ andũ arĩa othe manyitirwo na arĩa moĩkaine ta protesters nĩ megũkorwo kana nĩ mathugundĩirwo nĩ thirikari gũkorwo magĩgĩikio ngono rĩngĩ. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria ũhoro ũyũ kũringana na mũndũ ũmwe na makĩria ũĩkaine ta Hussein Khalid, na ũrĩa tũgĩkiuga atĩ nĩ mũrũrĩri wa maũndũ marĩa tũgĩkiuga atĩ nĩ ihoto cia mũingĩ. Nĩ ugĩte atĩ we onake ndakoretwo kana nĩ akorete haceke na ndakoretwo na thayũ, nĩ amu akoretwo akĩagaga o gwakĩa o gwakĩa itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩgĩetha kũrĩa angĩikara. Kwĩrĩkanĩte atĩ ona nĩ akoretwo rĩu agĩthama nginya kana agĩthama kũrĩa tũngĩkiuga komaga, nĩ amu nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ onete ta kũrĩ na andũ maramũrũmĩrĩra. Kũringana na Keter, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ngari ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩmũikia kana ĩkĩmũnyita kĩa hinya na makĩria kana ĩkĩmũikia ngono nĩ ngari ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkĩmũrũmĩrĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa kũragĩkĩire. Koguo agakiuga atĩ ũyũ ti ũndũ mũgeni maya magĩthiaga na mbere. Ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũgĩkũmithio na njĩra nene na makĩria makĩria mwandĩki mũkeru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja Foreign Affairs Principal Secretary Korir Sing'oei nĩ augĩte atĩ ũndũ ũrĩa na makĩria kũringana na ũrĩa na procedure kana mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Alfred Keter nĩ mũtaratara mũgarũ na watho. Mũndũ ũĩkaine ta KANU chairman Gideon Moi na makĩria nĩ araugire atĩ mũndũ ũĩkaine ta Inspector General of Police Japhet Koome nĩ akorirwo kana nĩ gũkorwo agĩtĩa andũ arĩa moĩkaine ta arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ, agĩkiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũronekanire gũkorwo ũgĩcambia bũrũri wa Kenya. Siaya Governor James Orengo ndanatigwo na thutha, agĩkiuga atĩ abductions, killings, terror and ruthless repression no icokie bũrũri wa Kenya na thutha mũno, na agakiuga atĩ bũrũri wa Kenya rĩu ũhanĩte bũrũri wa Haiti, na agakiuga atĩ ona maũndũ mangĩthiĩ na mbere ũguo nĩ kuonania atĩ rĩu bũrũri ũyũ nĩ ũgũka ũthũkĩte na makĩria kuma na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ. Nĩ ũndũ ũyũ ũrĩa ũrarĩ wa kĩeha mũno na makĩria kũringana na mũndũ wĩtaine ta Keter, nĩ mũndũ wonekanĩte gũkorwo agĩtetia na njĩra nene kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ wathanĩre wa thirikari ya President William Ruto ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza. Keter nĩonekanire gũkorwo agĩtetia na makĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũĩkaine ta Rex Masai, ũrĩa mwanake wa mĩaka 29, 29 year old, na ũrĩa wakorirwo akĩrathwo nĩ maabitha a borithi na gũcoka gũkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano. In fact, Keter nĩ ekinyĩtie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Mortuary na makĩria hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ yagĩthiĩte gũkorwo ĩgĩkĩendekithia ũthuthuria ũyũ ũkorwo ũkĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na ithe wa Keter, Nicholas Kosgei, nĩ augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra, ona thengia ya kuga atĩ nĩ kweherania na makĩria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ abductions ta ũrĩa meranĩire. Gũkĩrĩ ũguo, ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũthiĩ na mbere kuona atĩ mũndũ ũĩkaine ta Keter nĩ augĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ mathiko na makĩria kũrĩa mwena wa Siaya nĩ onekanire gũkĩrana na njĩra nene mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya President William Ruto, na makĩria gũkorwo agĩkiuga atĩ maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩratabania nĩ maũndũ marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ makũmĩ kana megũcũngĩrĩria thirikari ĩno ĩkorwo ĩ half term presidency loading. Akiuga akona ũũ andĩkĩte kũrĩa mũtambo-inĩ wake wa X, agakiuga atĩ thirikari ĩno ĩonekanĩte gũkorwo ĩgũtungata o gwa kahinda ka kana gwa kahinda ka only one term, nĩ gũkiuga atĩ this is a one term government. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Keter. Kũringana na mũndũ ũngĩ ũĩkaine ta mwandĩki wa magathĩti na makĩria wa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ũĩkaine ta Gabriel Oguda, nake nĩ atarĩirie na njĩra nene ũrĩa akorirwo nake agĩkĩhithũkĩrwo nĩ maabitha a borithi, na makĩria agakiuga atĩ akorirwo agĩgĩikio ngono arĩ gwake na gũcokera gũcoka nĩ agĩcokire kũrekererio, no arekereirio na mahĩtia marĩa angĩkiuga atĩ we ona ndamenyire kana nderirwo mahĩtia marĩa akorirwo agĩka. Kwĩrĩkanĩte atĩ Oguda nĩ harĩirie na nĩ augaga atĩ ndagĩka o yothe we no akorwo akĩhũrwo njirũngi na akue, na koguo ũhoro ũyũ ũgakĩonekana gũkĩrĩkana atĩ kana ũhoro ũyũ ũgakĩonekana gũkorwo twacokereirie wa the dark days kana thikũ cia hau gabere iria tũngĩkiuga atĩ a Kenya mataikaraga na thayũ, nĩ amu nĩ mekaraga kana nĩ maikaraga na hahũ ya gũkorwo magĩikio ngono nĩ andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ state agency. Page ya gatano ya ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ruo na makĩria rũrĩa ruonekanĩte gũtũngio arũrũngani arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũtetia thirikari ya President William Ruto, ũkĩrĩkana atĩ nĩ marahũthĩra hinya mũkĩrũku. President William Ruto akĩaria mũthenya wa ira na nyũmba cia mohoro nĩ arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi nĩ araugire atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩtwo nĩ andũ 19 tu, no ũgakiuga atĩ kana gũkĩrĩkana atĩ namba ĩno nĩ kana namba ĩno nĩ ĩkinyĩte makĩria ya andũ 24. Ũkĩrĩ ũguo, President William Ruto nĩ augĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũrorirwo nĩ indo cia mũigana wa ciringi birioni 2.2 2.4 billion, na agakĩregana na atĩ ũhoro ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũrehanĩtwo nĩ honge ĩmwe ya gĩthirikari gũkiuga atĩ andũ arĩa makuĩte nĩ andũ 24. President William Ruto nĩ onekanĩte gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtetio maũndũ-inĩ matiganĩte, na makĩria gwakĩonekana atĩ ta ataratĩĩa na makĩria gũkorwo agĩkĩiguithĩka kana agĩkĩiguithĩka kana ruo rwa kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ president kuona atĩ ĩno nĩ mĩoyo ya andũ very innocent yũrĩte. Kwĩrĩkanĩte atĩ ona ciana nĩ irekorire haceke, na makĩria mwana ũmwe na ũrĩa ũragĩkorirwo akĩhũrwo njirũngi makĩria ya 8 nĩ maabitha wa borithi na makĩria gũcoka gũkua. No na gũkĩrĩ ũguo, president agakĩonekana we interest yake nene nĩ gũkiuga atĩ indo iria irakorirwo igĩthũkangio nĩ cia mũigana wa ciringi birioni 2.4. Maya magĩthiaga na mbere, ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kũrekererio kwa maabitha a borithi na makĩria arĩa moĩkaine ta KDF kana mbirarũ citũ cia KDF gũkorwo ikĩng'ethanĩra na mũingĩ ũrĩa ũrarũrũngana. Maya mokĩte rĩrĩ igoti rĩthiĩte rĩu na mbere na kũregana na ũndũ ũyũ. President William Ruto mũthenya wa Tuesday kiumia kĩhĩtũku nĩonekanire gũkorwo akĩrekereria mbũtũ cia KDF na makĩria harĩa tũngĩkiuga atĩ na arĩa makĩrĩ na positions igĩrĩ na makĩria arĩa amwe na nĩ kwarĩ na batoni maita merĩ, amwe nĩ arĩa makĩrekereirio na Hamwe na nĩ kwarĩ na batoni ĩngĩ yakĩrĩ kũrĩa mwena wa Kahawa Barracks, na ĩrĩa yakĩrĩtwo atĩ ĩyo nĩ ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ backup wona maũndũ magĩthũka. Kũringana na the Kenya Defence Force, na arĩa makĩdeployirwo June 25 in 2024, kwĩkanĩte atĩ mokĩte gũteithĩrĩria maabitha a borithi gũcokereria thayũ, officers kana maabitha a borithi kuma Kahawa Barracks, hamwe na angĩ arĩa makĩrĩ kũrĩa mwena wa Karen, oro hamwe na Special Forces kuma Moi Air Base, oro hamwe na Sports Camp in Ngong, Kajiado County, nĩ amwe a andũ arĩa mangĩkĩrĩkana atĩ nĩ batoni iria ciaharĩrĩirio in case of anything, special military units, na makĩria arĩa matrainĩtwo na gĩkĩro kĩnene mũno, na arĩa moĩkaine ta kana arĩa magĩthiĩte na mbere na na arĩa rĩtwa rĩngĩ makĩũĩkaine ta KDF, nĩ amwe a andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kwarĩkĩrĩirio maabitha 300 arĩa makĩrĩ kuo, na gwakĩrĩkana atĩ nĩ kwarĩ na troop ĩngĩ ya maabitha 300 arĩa in case kũngĩagĩkiu kana kũngĩokire ũndũ ũkũhane ta maũndũ marathũka, nĩo mangĩacokire gũgĩtũmwo. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yakoretwo ĩkĩrangĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ government institution, arĩ hamwe na KBC, Kenya International, KICC, oro hamwe na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ state lounges kana thingira wa iregi, na makĩria unit ingĩ itiganĩte na iria ciagĩkorirwo igĩkĩrekererio. Maabitha aya nĩ monekanire gũkorwo makĩhũthĩra ngari nditũ iria ciũĩkaine ta armored vehicles, machine gun kana mĩcinga mĩritũ, ore hamwe na G3 rifles, AK47 na ĩrĩa ĩgĩthondekeirwo kũrĩa mwena wa Belgium, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte. Gĩũria kĩnene kĩa ĩ hihi Gen Z aya nĩ makinyĩte ikĩro cia gũgĩkorwo makĩrekererio maabitha a borithi ta aya, na makĩria rĩu rũhonge rwa KDF, maya magĩthiaga na mbere. Mumo ũyũ ũĩkaine ta Gen Z, page ya 6, nĩ tarĩirie atĩ o nĩ mareganĩte na mĩario, na makĩria mĩario ĩrĩa ĩkĩtĩtio nĩ President William Ruto, magakiuga atĩ kana president, thutha wa president kuga atĩ nĩ harĩirie gũkorwo agĩikara thĩ na kunanĩra njũng'wa, nao makorwo makĩaranĩria itemi-inĩ rĩa gũkĩmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na ũrĩa megũteithania gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩ magĩũka magĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ o matirĩ na mũtongoria ũrĩa mangiuga atĩ nĩwe mũtongoria wao. Maugĩte atĩ they have no leader, na koguo president angĩkorwo nĩ ekwenda kwaranĩria nao, nĩ okige mũtambo-inĩ wa X kana ũrĩa wakĩũĩkaine ta Twitter, makorwo makĩaranĩria hau. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ kana kũringana na mwanake ũmwe na ũrĩa wĩtĩtwo kana ũĩkaine ta rĩtwa Douglas, aheanĩte rĩtwa rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkĩhitha kĩrĩa tũgĩkiuga nĩ identity yake, nĩ augĩte atĩ Ruto arĩ na itanya rĩa gũkungĩria mbeũ njĩthĩ aya wara, na agakiuga atĩ ũrĩa ũkuonekana tarĩ we ũkũrũgama arĩ ta mũtongoria wao aya gũkorwo atĩ nĩ ekũhithũria hitho itiganĩte cia kana cia Gen Z, na rĩu ningĩ mekwambia gũcoka kũragwo kana gũkorwo magĩkora haceke ũmwe kwa ũngĩ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ na makĩria nĩ kĩa andũ matĩimĩire mirioni 18, 18 kana 18.3 million Kenyans, arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩo mathondekete gĩcunjĩ kĩa 33.4% kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa tũngĩkiuga gũkũ bũrũri-inĩ, out of 54.9 million Kenyans. Gũkĩrĩkana atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnene, na koguo thirikari nĩ yonekanĩte gũkorwo ĩkĩagaga, nĩ amu ĩngĩaga gũkorwo ĩgĩgĩkĩrĩra ũhoro ũyũ, ngathĩti-inĩ ĩgatarĩria atĩ ambunge aingĩ na makĩria ona thirikari ng'ima no yonekane gũkorwo ĩgĩkĩikio kana ĩgĩcokio mũciĩ wona twacabania ithurano mwaka wa 2027. Kũringana na Gen Z aya, Gen Z aya nĩ andũ mathomete, nĩ andũ mena ũhĩgĩrĩru mũingĩ mũno, na makĩria kuona atĩ nĩo mathaa makorirwo magĩthoma na gĩthomo kĩnene mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na free primary education ĩrĩa yarehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ wathani-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, nĩ gwacokire gũkĩonekana mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Kenyatta, na ũrĩa warehire technology gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩkana atĩ koguo aya to andũ athomu, aya nĩ andũ mena ũhĩgĩrĩru mũnene mũno, na koguo gũgakĩrĩkana atĩ njĩra ĩrĩa mangĩtigĩrĩrwo atĩ nĩ mang'ethanĩrwo nao nĩ njĩra ya gũthikĩrĩrio, nĩ amu nĩ andũ mohĩgĩrĩire na njĩra nene. Ũgũkĩona maũndũ matiganĩte marĩa maragĩtabanio nĩo, nĩ aya nĩ andũ athomu na makĩria andũ mena madigiri. House of Puppet under overwhelming National Assembly, atĩ rĩu ambunge amwe nĩ monekanĩte gũkorwo magĩkora haceke, na ningĩ gũcoka gũtũngio gĩcondoko kĩnene, na kuona atĩ rĩu nyũmba ĩrĩa yũĩkaine ta nyũmba ya icirĩro, nyũmba ĩrĩa yatũmirwo nĩ akenya arĩa mokĩrire rũcinĩ gũthiĩ kũmacagũra kana makĩria gũkorwo ĩkĩmatetera, nyũmba ĩrĩa rĩu yonekanĩte gũkorwo ĩgĩthingithio na gũcoka kuonekana ta yaikirio mũhuko na makĩria nĩ thirikari. Kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu nĩ hakinyĩte handũ nyũmba ĩno yũĩkaine ta parliament ndĩratua matua marĩa makinyanĩire. Nĩ kĩeha mũno, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ ambunge arĩa mendekithĩtie na kũhĩtũkia kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ finance bill ya mwaka wa 2024-2025 nĩo marĩ na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi, na makĩria Hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩregana nayo, na nĩ ũkuona atĩ ona o kĩrĩa mekaga kĩnene no kũhũra hĩ, magĩcoka gwĩtĩkanĩria na maũndũ mothe marĩa president augaga. Kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu ona matirĩ na hinya wa gũcokereria kana wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkĩnegenia ona kana gũtetia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mwathanĩre wa thirikari ĩno ya President William Ruto, nĩ amu kwĩrĩkanĩte aingĩ nĩ makorirwo makĩmerio na rĩu matiguaga mũingĩ, matiguaga Wanjikũ, makoragwo hau nĩ ũndũ wa nda ciao na gũkorwo magĩtĩa o kĩrĩa president arakorwo agĩkiuga. Ũhoro ũcio ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 7 ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, na makĩria ĩgakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua, nake nĩ augire kana nĩ gũkorwo agĩkĩhithũria na njĩra ĩthiranĩte kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũhoro ũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ atĩ nĩ ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ gake na mũndũ ũgwĩtwo My Boss, ũrĩa ũĩkaine ta President William Ruto. Akĩaria kanitha mũthenya wa ira, nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ gũkoretwo na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ all is not well with him and his boss, President William Ruto. Gachagua ũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte atĩ kũrĩ na andũ arĩa magĩũkĩte thirikari-inĩ na gũkorwo magĩkĩingĩra thirikari na arĩa macũngĩrĩirie kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ njatũkano gatagatĩ ka aya erĩ. Ririkana, mũndũ ũĩkaine ta Gachagua nĩ mũndũ wonekanĩte gũkorwo na marũrũ maingĩ thutha wa gĩthurano, na rĩu mĩario yake nĩ ĩcenjetie. Gachagua agakĩonekana gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ kĩrĩa gĩkũmanyitithania na president nĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ the spirit of development, unity and democracy. President William Ruto na makĩria nĩ onekanĩte gũkorwo agĩteanĩria mahinda kwa mahinda mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na Gachagua agakiuga atĩ we nĩ eharĩirie gũkorwo agĩtambũrũkia guoko kwaranĩria na andũ aya moĩkaine ta the Gen Zs, makorwo magĩkĩaria. Oho mũndũ ũĩkaine ta Gachagua nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ kũrĩ na atongoria ona arĩa makĩũĩkaine ta atongoria amwe kuma kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, arĩa monekanĩte kwaga gũkorwo makĩmũtĩĩa. Gũkĩrĩ ũguo, na Gachagua kiumia-inĩ kĩhĩtũku, na makĩria thutha wa president kũrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri, Gachagua nĩ onekanire gũkorwo agĩũkĩrĩra National Intelligence Service Director General, na ũrĩa ũĩkaine ta Nurdin Haji, agĩkiuga atĩ kana akiuga atĩ Nurdin Haji nĩ aremetwo nĩ wĩra wake, na koguo nĩkĩo thirikari ĩraũrwo nguo, nĩ amu maũndũ marĩa marahanĩka nĩ maũndũ marĩa NIS yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na the full information, no rĩu rũhonge rũrũ rũgakĩonekana ta rwagũire, na makĩria kumanagia na hĩndĩ ĩrĩa Nurdin Haji agĩkorirwo akĩrugoya. Macio mothe nĩ mamwe ma marĩa tũngĩkiuga mamũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation hamwe na The Standard. Gĩcokereria rĩu ngũcokereria na ageni akwa, rĩu tũgĩkorwo tũgĩkĩenjera ũhoro ũyũ na njĩra ithiranĩte, tũranie ciũria itiganĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Faris Mwangi mena mũndũ ũgwĩtwo Moses Mwai nĩ makĩrĩkĩtie gũkinya. Koguo ndenda twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria tũracokereria na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũikĩrie, nĩ tũracokereria.